Ndĩ mũrĩmi, ndĩ mũgũri na ndĩ mwendia. Ndĩna ruti ana haha pia, ndĩna ruti ana Nairobi arĩa mendagia ngari ya kinya, na ndĩna ruti makĩria ma 10 mũgũnda. Ndĩna mũgũnda makĩria ma eka 8. Rĩu mwakĩhũrana neno tũkũrora kũ ithuĩ. Tũkũrora kũ? Mũrauga ici nĩ cirathokia arũme aitũ. Ukai mũtũrorere mataneti cia gwitũ kana cirĩ ciaga atumia aritũ. Ukai thoko ĩno mũtwĩre kana gũtirĩ na atumia aritũ. Ukai matũũra-inĩ mũtwĩre kana gũtirĩ na atumia aritũ. Kũu mũrauga enenani na mandacũ nĩ arũme arĩa manyua njohi, nĩ mahũrane na njohi matigane na Muguka. Tũtirĩ na wĩra ũngĩ tũrutaga na gũtirĩ wĩra ũngĩ twĩhokete tiga o Muguka. Na wandĩkĩte andũ aingĩ mũno. This is an industry na matige gũtũhũra harĩa tũrokĩrĩra. Na no njarie thirikari ĩtũrorie tige gũtũhũra. Nĩ mwatũhingĩire Mombatha na tũgĩkĩrĩra tũkĩrĩo nĩ thĩna mũingĩ mũno na mbei ĩkĩgwata thaa ici ũrendia kĩbaũ na ona aruti a wĩra mũgũnda wĩna maĩ ũrekĩra wĩna maũndũ maingĩ mũno ũreka na merauma kĩbaũ nĩ yagũire mbei. Nĩ matũhingũrĩre nginya Mombatha tũrute wĩra ithuĩ ũguo nĩguo tũrahoya o ũguo tu. MP wa Kilifi North rĩ kũu nĩ Muguka ũrĩmaga ĩka nĩ ndui nĩkĩ gũtũma aingĩre mbiathara citũ kũu nĩ MP wa gũkwararia ndeto icio no tũkorwo tũkĩmenya nĩonete effect tondũ indo icio ciumaga gũkũ indo icio itiumaga Kilifi kũu katũthiaga kwendia gũkũ katũkũragia twanjia kũrĩra o mũgũnda tũkarĩa tũkĩdistribute tũkarĩa tũkĩendia ũcio kũmũtwarĩra hau nĩ warauga nĩ iramũthũkia koguo ithuĩ ũrĩa tũngiuga katũrona tũkĩhũra siasa na mũndũ akĩenda gũsabotage economy ya Mount Kenya na maũndũ mao no mathiĩ na mbere no matũme tuone Gachagua maũndũ marararia nĩ mama. Ĩno mĩra ti ndawa tondũ mĩra ndĩmĩhũthĩrĩte mĩaka mĩingĩ kuma 2019 nĩ ndĩaga mĩra nĩyo thomithĩtie ciana ciakwa nayo ngaruta mbeca kũu ngeka maũndũ mangĩ manene.